Bishop Dr. Cyrus Githaka mwene gĩtĩ wa ndundu ya Kirinyaga kana Kirinyaga Council of Elders. Na ũguo ndorio njarie ũhoro wa weekend kana maũndũ marĩa mararĩ kuo, no nyende kuga mbere, ithuĩ ta ndundu ya athuri a Kirinyaga twĩ kĩama kĩandĩke nĩ Sheria House, na ona county ya Kirinyaga nĩ twandĩkĩtwo nĩ andũ metagwo Community Development. Rĩu ngwenda kuga ithuĩ twĩkaga ũndũ na mũbango, tũtirũgagĩra maũndũ mũno, nĩ ũndũ mũthuri ambaga gwĩciria agĩgeciria gwĩka. Nĩ kũrĩ andũ meyamũraga kuma kũrĩ athuri na matirĩ na kĩama kana kĩ, no magacoka makebanga nĩ ũndũ wa mũrurumo wa siasa. Ithuĩ tũtithiaga na siasa nĩ ũndũ kĩama gitũ ithuĩ tũtirĩ ateti, no twĩ maitho ma rũrĩrĩ rwa Kĩrĩnyaga na rũrĩrĩ rwa Kenya. Na nĩkĩo niĩ ta chairman mbere ndĩ mũtungatĩri, na ningĩ ndĩrĩ o mũtungatĩri nĩ nyendaga kũrũmĩrĩra kĩhoto ũrĩa kĩhana. Rĩu kwĩ maũndũ marekwo nĩ andũ amwe nĩ ũndũ wa nda kana gũteng'erera magateithĩke na mũthemba fulani, nĩyo ĩtagwo financial gains. Nao ithuĩ tugaga twĩkaga ta athuri arĩa marĩ ma tene maikaraga thĩ makona mathĩna ma bũrũri wao. Bũrũri witũ wa Kenya ona Kĩrĩnyaga ke njuge nĩ bũrũri mwega, no nĩ kũrĩ andũ mekwenda gũtua ti bũrũri mwega nĩ ũndũ mekwenda gwĩka maũndũ marĩa iki. Ithuĩ tũtiathire Bondo, Kirinyaga Council of Elders tũtiathire Bondo. Hihi Bishop nĩ gwĩtwo mũtetĩtwo ĩ kana rĩarĩ itua rĩanyu atĩ mũtigũthiĩ kũrĩa? Mbere tũtietirwo na mũndũ atagĩtĩtwo ndethokagia, na arĩa magĩthire matikoragwo na ithuĩ, koguo nĩ kũrĩ athuri itoĩ kũrĩa makĩrutirwo magĩtuĩka nĩo mathiĩ kũu Bondo, no tũtikiuga nĩ ũru tondũ kĩrĩa gĩatũmire mathiĩ nĩmo moĩ. Na kũu ũraigua mahoya marĩ kuo ma athuri acio mathiĩte Bondo. Tũtikuona mũndũ wa kĩama gwitũ warĩ kuo tondũ niĩ ndiakĩrĩ kuo na kamĩtĩ yakwa executive, tondũ twĩna secretary general haha na tũti mũndũ ũmwe witũ wathire, no nĩ tũrakĩonire nĩ marathiĩte. Ciĩgiĩ mahoya ma kĩbũrũri, Akenya nĩ maragĩtũmwo kana mũtongoria wa bũrũri nĩ ikinya rĩega gũgĩtũma andũ magĩkĩhoere bũrũri na gũkĩhoera atongoria. No hihi ona tũgĩgĩthiaga ũkiuga tũkĩhoere bũrũri, hihi ngũrani cia atongoria, hihi ici no tũgũgĩcikia mahoya-inĩ ona tũgĩkĩhoyaga rĩ, he ũndũ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkwo? Tugaga Ngai nĩ witũ tũrĩ othe na andũ nĩ marĩ ũrĩa mahoyaga. Nĩ tũhoyaga ũkristiano na tũkahoya ũndũire witũ, na gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio kũhoya ũrĩa ekwenda. There is freedom of worship Kenya ĩno itũ, ona association, ona expression. Na nĩkĩo tũrauga tũkauga atĩrĩrĩ, ako mũndũ nĩ endete bũrũri wake ahoere bũrũri wake, tuoe moko na igũrũ twĩte Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga, tũmwĩre bũrũri witũ ũrĩa wĩikaire tũrutĩtie Kĩrĩnyaga, tũcoke tũhoere bũrũri witũ na mũthamaki witũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta atĩ nĩ aitĩrĩirio maguta o ta ũrĩa ndaitĩrĩirio maguta ngĩtuĩka mũcikabu. Koguo mbere tũmũtĩe na tuge atĩrĩrĩ, angĩtũhe direction kana mwena tũkũgera nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũgera. Ta rĩu nĩ etirie mahoya ma thikũ ithatũ, onakorwo tũtiathire State House no twahoyaga. Nĩ twathire ciraini-inĩ twĩtagwo rĩa Gĩtũgũ na tũkiuga athuri thai, thathaiya Ngai thai, ũguo mũnene wa bũrũri arauga noguo na ithuĩ tũkuga, tondũ ithuĩ tũrĩ atirĩri bũrũri, tũgatirĩra president, na nĩkĩo tugaga Ikĩrĩnyaga mbere twendaga thayũ. Nĩ gũkoretwo na gathĩna kanene mũno, no nĩ tũhoete na Ngai akonekana. Bishop, ciugo cia mũico ndenda ũkorwo ũgĩtũhe anja yaku na njĩra nguhĩ ũtongoria-inĩ wĩgiĩ kana ũtongoria wa Mount Kenya gũtongoria rũrĩrĩ, hihi tũrũgamĩire ha? Nũ mũtongoria witũ kana bado no gwĩthirũka tũragĩthirũka o tũgĩgĩetereire nũ ũgatũhe mwerekera? Nĩ wega mũno, ithuĩ tũtiracaria mũtongoria, already twĩna mũthamaki na nĩwe Uhuru wa Kenyatta, na andũ arĩa marathiĩ na gũkũ na gũkũ ũngĩ nĩ gũte mwerekeo na gĩthweri, nĩ mahĩtĩtie njĩra, nĩ ũndũ Uhuru nĩ aikarĩire gĩtĩ. Ona korwo Uhuru no aritaye, no we tũĩ nĩwe mũnene wa rũrĩrĩ rwake rwa Gĩma kana Gĩkũyũ, koguo he remains our kingpin nginya rĩrĩa wenye akauga atĩrĩrĩ, nĩ hurũkio mũthĩgi ũyũ ũneo mũndũ ũngĩ. Koguo acio angĩ maragĩa na maũndũ ngũrani, acio matiragitĩra bũrũri wao, ti wazalendo, they are not patriotic, nĩ ũndũ twĩ gĩtĩ gĩa president ti vacant, president e gĩtĩ-inĩ na president witũ nĩ aratha bũrũri wa Kenya ũrĩa wagĩrĩire, na nĩ mũhoi Ngai, tondũ ũngĩona mũndũ wetia mahoya is a God fearing person. Koguo ngwenda gũkwĩra njuge Mount Kenya ithuĩ tũrĩ athuri a ndundu ya Kĩrĩnyaga, tũrorete kĩrĩma gitũ gĩa Kĩrĩnyaga, ithuĩ tũtingiuma nja ya mwathani wa mũthamaki witũ, no no tũmũtare tũmwĩre mũnene ũngĩkinya ũũ nĩ wega, tondũ ona Atirĩri bũrũri nĩ mataraga athamaki tene tũmwĩre haha mũnene he kwenda ona no tũtirona ahĩtĩtie ithuĩ no kuo tũkũmũnyita mbaru na maũndũ marĩa mothe arekĩra bũrũri ũyũ witũ atũkũrĩrie Mount Kenya region ona Kenya yothe. Tũtikwenda kwĩyenda nĩ ũndũ Kenya president nĩ wa Kenya yothe na gũtirĩ rũrĩrĩ rwĩrĩtwo atĩ rũtingĩaria ciaruo na gũtirĩ mũndũ tugĩte no tũmene athane nĩ ũnaguo athani umaga kwĩ Ngai. Thank you. Acio angĩ marenda gĩtĩ mangĩhoya Ngai wa Kĩrĩnyaga Nĩ ekũmaigua. Nĩ ekũmaigua. Thank you mũno. Icio nĩ ciugo cia athuri a ndundu ya Kĩrĩnyaga, nĩ atongoria. Ũcio twagĩkorwo tũgĩkĩria nake etagwo Bishop Cyrus Gĩthaka na nĩ agĩkorwo agĩgĩtũhe mũrũgamo wao na ciugo iria niĩ ndanyita kana ingĩkorwo ngĩtaũrĩra niĩ mwene. He andũ mathiĩte gwaka Babeli arĩa magĩthomaga Bibilia na magĩthiĩte atĩ magĩkinyĩre Ngai, no harĩa agĩkinyire agĩgĩcoka ĩgĩkĩgwa. Mathire makĩaragia na ruga tofauti. Hihi gĩcigo kĩa Mount Kenya no magĩkorwo magĩgĩthikĩrĩria ciugo iria cigũkĩario na mũkenya kana mũikari wa gĩcigo gĩkĩ gĩa gatagatĩ nĩ mũgĩ, nĩ akahota gwĩthurĩra we mwene kĩrĩa ũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthikĩrĩria. Wangeci mũkĩrĩ na Maina Kĩhumo, mwaro nĩ wanyu kũu mwena wa studio kuma gũkũ Kagio, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Nĩ njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Thank you, Wainaina, nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũhunjĩria ũhoro ũcio wa Babeli. Ngai wa muoyo akũgitĩre na ũkorwo ũkĩgĩa na mũthenya mwega mwĩna athuri acio ũgĩtũharĩrĩria ng'ano. Tũthi kũrĩa mwena wa Mombatha, kũrĩa twĩna Ndegwa wa Gathũngũ, nake athire thukuru-inĩ wa Kongowea kũrĩa Mombasani na nĩgetha gũtũharĩrĩria gũtuonia maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere kũu. Ndegwa, kũhana atĩa? Wambaje asubuhi? Namba vyema, naendelea salama, sijui nyinyi huko. Ndĩrathiĩ na mbere o wega, Wangeci wa Kariũki. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na gũtũhotithia tũkorwo tũkĩmũrĩkithia ndurumeni ya Kameme TV thĩinĩ wa matũra matiganĩte na thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ gĩa gĩcũa-inĩ. Ndĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩkinyĩtie thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kongoya, na ta ũguo mũhũri wa mbica arakuonia gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ atĩ arutwo gũkũ nĩ makinyĩire tene mũthenya wa ũmũthĩ, na kũringana na mwarimũ mũnene aratũtarĩria atĩ ciana nĩ igũkinyĩtie igũkinyĩte thĩinĩ wa thukuru ũyũ mathaa-inĩ ma thinacara, hihi makĩonania nyota nene ya gũcokereria mathomo-inĩ mao. Na kahinda-inĩ gaka ciana ici ndĩrerwo thĩinĩ wa kĩrathi kana irathi ciao itiganĩte. Na nĩguo tũkorwo tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro ũyũ makĩria, nĩ ngwenda tũnyitanĩre na mũrutani mũnene wa thukuru ĩno nĩguo akorwo agĩtũtwara ikinya gwa ikinya hihi nĩ makinya marĩkũ moete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Naam, asante sana kwa kuungana nasi hapa Kameme TV siku ya leo. Ningeomba utuambie, siku ya leo ndio imeonekana wanafunzi wamerudi, pengine hali ama taswira ya ama picha ya kurudi kwa shule hii ilikuwaje asubuhi ya leo? Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Wilfrida Odongo na nachukua fursa hii kusema ni asante sana kuja Kongowea Primary School. Leo tulipatwa na mshangao kwa sababu wanafunzi walikuja mapema sana saa 12:30 asubuhi, lakini cha muhimu ni kwamba walimu tulikuwa tumejipanga vizuri na walimu walikuwa wako tayari. Wanafunzi wakapimwa temperature na thermogun na kuosha mikono, biodata yao ikachukuliwa. Baada ya hapo wanafunzi walikuwa organized in such a way that social distancing iko, kwa hivyo wakaenda kwenye madarasa yao, na baada ya hiyo mipangilio yetu ni ya guidance and counseling. Guidance and counseling ni muhimu kwa wanafunzi baada ya kukaa nje kwa muda mrefu, kuwapatia umuhimu wa masomo na pia to settle them down psychologically ndio waweze kusoma. Wengi wa wanafunzi wetu wakati ule ambao walikuwa wako nje, tuna soko kubwa inaitwa Kongowea ambayo inabeba watu wengi sana. Wanafunzi wetu wengi sana walikuwa wameajiriwa katika masoko, na ili waweze kusettle down, wajue kwamba elimu inakuja kabla ya pesa, waanze kusettle down in classes, wasome na ili mafanikio yawe mazuri katika maisha yao. Yeah. Na pengine umepokea wanafunzi wote ama kuna wale bado hawajafika siku ya leo? Total population ya wanafunzi wa darasa la 8 katika Kongowea Primary School ni 228. Na siku hii ya leo tumepata zaidi ya 160. Hiyo ni figa kubwa sana kabisa. Tumekuwa na wazazi ambao walikuwa wanasema wengi wa watoto wao walikuwa wamesafiri bara, kwa hivyo hii wiki itakuwa ni wiki ya admission. Watakuwa wakija mmoja baada ya wengine. Wengine uniform zao zimekuwa ndogo na wameenda kutafuta fundi ili waweze kushona. Lakini tunaweza kusema kwamba the highest percentage iko hapa, walimu wako madarasani na masomo yameanza kuendelea. Yes. Na pengine mambo ya social distancing, pengine mmefaulu kuhakikisha ya kwamba katika madarasa yao social distancing imewekwa na pengine pia utumizi wa barakoa. Pengine kuna watoto wako na changamoto kupata barakoa. Yes, social distancing to the whole of last week tulikutana kama walimu tukapanga ni jinsi gani shule yetu hii tutaiendeleza katika hichi kipindi cha COVID. Kwa hivyo tukapanga madawati yetu kwenye madarasa ili kila darasa iwe na watoto 20. Kwa hivyo social distancing tuko nayo kwa sasa. Lakini kama shule wanafunzi wote watakuja itakuwa shida kubwa, kwa sababu tuko na population ya 1670 learners. Kama wote watakuja na madarasa yetu ni 22, haitatosha. The total classes we need in Kongowea Primary School is 66, 88. 88 ukiondoa 22 unabaki na 66. So that is the major challenge we have. But we have an advantage by the fact that we have a huge field whereby if we can get a well-wisher or the government coming in to provide us with temporary tents, tutaweza kumudu wanafunzi ambao ni 1670. Ku issue of mask imekuwa challenge kwa many of our learners. This is because our area of Kongowea is very underprivileged. Wazazi wetu na wengi wao saizi walipoteza kazi zao, na tumejaribu kama walimu tuka provide mask pale inahitajika. Hakuna mtoto amerudishwa nyumbani. Yule ambaye amekuja bila mask amewekwa kando, tumemtafutia mask, ameosha mkono, temperature tumechukua, tuko sawa. We are ready to go. Naam, na kwa dakika moja tu ningeomba unipeleke kwa darasa moja hiko. Karibu. Tuko karibu hapa. Wangeci, nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩonia mwĩroreri wa Kameme TV ũrĩa mathomo kana ũrĩa ciana ibangĩtwo thĩinĩ wa irathi iria irathiĩ na mbere kahinda-inĩ gaka, tuone social distancing o hamwe na tũkorwo tũgĩthikĩrĩria ũhoro wa counseling. Nĩ twaigua atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ mambĩrĩirio na kũheo motaro kana mĩario ya counseling, hihi makĩrwo hihi nĩ ũbata wa gĩthomo nĩ kĩ. Na ningeomba tuongee na mwanafunzi mmoja. Mwalimu, kama ni yupi? Ni naam, acha tuongee naye. Ah, naam, utasimama kidogo, utaanza na majina na utuambie unajihisi vipi siku ya leo baada ya kukaa nyumbani karibu miezi 6. Kwa majina naitwa Zablon Otipa na najihisi vizuri kwa tumerudi shuleni baada ya miaka mingi tukiwa huko miezi mingi tukiwa huko nyumbani, na tunahisi vizuri kurudi hapa. Tumekuta kuna maendeleo mazuri yamefanyika na hata pia social distancing inaendelea vizuri, na hata tumesanitize mikono, tumeosha mikono, tukaandika data na mambo kadhaa kadhaa. Na pengine wakati ulikuwa nyumbani, pengine ulikuwa unasaidia mzazi? Ndiyo. Na masomo pia ulikuwa unaendelea kusoma nyumbani ama ulikuwa umesahau kabisa? Tulikuwa tunasoma kwa sababu tulikuwa tumefunguliwa group kwa WhatsApp ambayo ilikuwa tunatumiwa maswali tunajibu na walimu wetu. Asante sana. Wangeci, no waigua acio nĩ ũcio nĩ mũrutwo akiuga nĩ arerahĩra gũkorwo gũcokereria kwa mathomo, akiuga nĩ egũthiĩ na mbere na mathomo, na nĩ ũrona atĩ gĩcicio-inĩ gĩaku social distance nĩ igĩtwo wega ũũ atĩ gũtirĩ mwana ũrakuhĩrĩria ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ mwana ũtarĩ na mask. Kuma kaunti ya Mombatha, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Wangeci, wĩ kũu studio, mwaro nĩ waku. Tugacokia ngatho, Ndegwa, nĩ ũndũ wa gũkorwo tũharĩirie rũgano rũu. Tindia thayũ nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere na gwetha mohoro ma thaa 7 na thaa 1 cia ũtukũ. Tũthiĩ kwĩ Mũthoni wa Kĩere kũrĩa thukuru-inĩ wa 91 Municipality kaunti-inĩ ya Laikipia makĩmũrĩka maũndũ megiĩ gũcokereria kwa mathomo. Mũthoni wa Kĩere, kũhana atĩa rũcinĩ? Thengio muno, Wangeci, ndĩrakwamũkĩra wega kuma kaunti ya Laikipia, thukuru-inĩ wa 91 Municipality, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrokete nĩguo tũkĩhote gũkĩrora maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere, kana hihi ciana nĩ igĩcokereirie thukuru-inĩ, kana aciari nĩ magĩtĩkĩrĩte gũkĩrehe ciana ihote gũgĩthiĩ na mbere na mathomo mao. Na ũmũthĩ gũkorwo ngĩnyitanĩra na mwarimũ mũnene wa thukuru ũyũ agĩtwĩra hihi kana ciana nĩ cigĩtĩkĩrĩte gũcoka cukuru, na nĩ namba ya ciana irĩkũ igĩtĩkĩrĩte gũcoka cukuru, na nĩ arĩkũ matangĩhotete gũcoka cukuru. Ũkwanjĩrĩria na rĩtwa, ũgĩtwĩra hihi nĩ ciana nĩ cigana cicokete thukuru, na namba ya ciana iria cicokete nĩ nene kana nĩ nini kũringana na ũrĩa mwakĩhota kwamũkĩra ciana kĩroko kĩa ũmũthĩ. Thank you very much. Niĩ njĩtagwo Michael Mwangi Njũgũna. Nĩ niĩ head teacher wa 91 Municipality, cukuru ĩkoragwo thĩinĩ wa Laikipia County, ya sub county ya Nyahururu. Kĩroko nĩ tũkire na twakora ciana nĩ igũkinyĩte quite a number. Thaa ĩmwe ngĩhingũra gate nĩ ngorire ciana cingĩrĩte cukuru. Na ũndũ wa mbere ũrĩa twambire gwĩka nĩ gũ take roll call, twamathima temperature na nĩ ngĩkenire mũno tondũ nĩ nyonire quite a number aciari nĩ magũtũmĩte ciana ciao ciĩkĩrĩte mask tiga kamwe kana twĩrĩ ũguo tũkũnjĩraga hihi nĩ kũriganĩrwo na nĩ tũkĩhotire kũbanga ũrĩa magũkorwo mena mask ciao. Otherwise turn up ya ciana icio yuma njũru tondũ ta class 8 ciana iria ikũripotete cia class 8 ciuma igana ciuma 86 out of 140, ĩyo nĩ kĩndũ 61%. Nacio cia class 4 ciuma ciana igana rĩa 12, 112 out of ciana 188, almost 59%. Na nĩ tũkĩhotire kwaria na ũhoro wa mĩharĩrĩrie ya ũrĩa tũgũikara gũkũ cukuru, tondũ nĩ tũkwenda tũgethambaga, tũkwenda tũgaikaraga na maski na hihi tũgathima temperature every morning na hihi makiumĩra hwainĩ if possible. No kwa jumla ndĩrenda kuga ciana nĩ ciũkire wega na ndĩreciria aciari arĩa matanahota kũrehe ciana nĩ kwamba kũrora kana nĩ gũgũkwo kana gũtigũkwo, tondũ no ndĩrona tũngĩ tũroka even now, na nĩ tũkĩharĩirie tondũ arutani nĩ mokire. Last week tũrarĩ na arutani gũkũ na arutani nĩ mareharĩirie mĩharĩrie ĩrĩa arutani meharagĩria nĩ ũndũ wa kũhota kũingĩra irathi-inĩ, koguo arutani nĩ ready. Kĩrĩa tũkũria aciari nĩ aciari mareke ciana ciũke tondũ twĩna enough classrooms, tondũ ciana iria ingĩ itiragĩũka. Aya mokire a class 4 na class 8 nĩ tũkũhota kũmagayania irathi iria cia ciana iria ingĩ itarĩ kuo for now, tũhote gũkorwo tũkĩiga social distance ya kũiganĩra. Thengio mwarimũ. Ingĩkĩenda ũkĩhota gũgĩtũtarĩria hihi angĩkorwo gĩcunjĩ kĩa hakuhĩ 80 gĩa cukuru ĩrĩa makĩũrĩtio kĩrathi gĩa kanana na kĩrathi gĩa kana nĩ macokereirie thukuru, hihi ma challenges iria mũngĩhota gũkorwo mũkĩonete na gũcokereria gwa ciana nĩ ũrĩkũ? Gũtingĩaga some few challenges. Ta ũguo ndauga, nĩ kũrĩ twana tũgũkĩte tũtarĩ na maski na nĩ kũrĩ nginya aciari hihi maramba gũthimathima kana nĩ makũrehe ciana kana matikũrehe. Nĩ ndona gakĩsi kamwe ka mwana ũrerwo wĩrĩtwo nĩ mũciari atĩ ndagĩrĩire gũthimwo temperature, ndagĩrĩire gwĩkĩra maski, na nĩ ndagĩtũmanĩra mũciari ũcio oke nĩgetha tũgĩcire, tondũ ti wega mwana wa class 4 gũkorwo akiuga atĩ nĩ agũ protectwo nĩ Ngai, koguo ndagĩrĩire gũka na maski kana gũthimwo temperature. Koguo nĩ tũkwenda gũikara na aciari acio twaranĩrie nĩgetha mwana ta ũcio ndagakĩae gũkĩrehera ciana iria ingĩ matatizo. Thengio mũno mwarimũ. Ũguo nĩguo gũgĩtariĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia thukuru-inĩ wa 91 Municipality, mwarimũ agĩtũtarĩria atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo nĩ makĩhotete gũcokereria thukuru na gwagĩkorwo aciari nĩ maragĩkoretwo magĩtarĩria mathĩna marĩa makoretwo namo na magagĩkorwo makiuga matikũhota gũcokereria ciana ciao thukuru, na arĩa makĩrĩ mũciĩ magakĩũrio marehe ciana thukuru nĩkĩo ihote gũgĩthiĩ na mbere na mathomo mao. Ũguo nĩguo gũgĩtariĩ gũkũ Wangeci thukuru-inĩ wa 91 Municipality, na ngĩcokia mwaro mwena waku wa studio na handũ-inĩ ya mũhũri wakwa wa mbica Francis wa wĩra rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere. Mwaro nĩ waku, Wangeci. Thengio muno, Muthoni wa Kiere. Thengio kuma kaunti ya Laikipia. Turuge ĩmwe kwa ĩmwe nyigie kaunti ya Nyĩrĩ, kwĩna wa twĩna Wahu wa Ngugi, nake atwĩre kũhana atĩa rũcinĩ kaunti ya Nyĩrĩ. Ciana nĩ icokire cukuru. Good morning. Eh, nitapanuku. Sawa. Good morning, Wangeci. Kaunti ya Nyĩrĩ maũndũ magĩikarĩte o wega, kwĩna riũa ũgacoka ũkagĩa heho, kũratukantukana ũguo, no toguo hagĩkorwo ũkiuga ũrĩa andũ aingĩ magĩkorwo magĩkĩmũrĩka kaunti icio ingĩ. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ naguo maũndũ matirĩ mũgarũ na gũtirĩ ũndũ ũgarũrũkĩte na gũtirĩ ũndũ ũcenjetie kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Twĩ thukuru-inĩ wa Ndima Kanini Academy, thukuru ũyũ wĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa mbunge gĩa Karatina, o gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, na ndĩrenda kwaranĩria kamũira njarĩtie mũno, na ndĩrenda kwaranĩria na director wa thukuru ũyũ, njoke njarie na mũciari, njoke njarie na arutwo te erĩ ũguo magĩtwĩre hihi makoretwo magĩikarĩte atĩa. Kwĩrĩria tũkwambĩrĩria na director wa thukuru ũyũ, wambĩrĩria na marĩtwa maku ũcio ũtwĩre turn up ĩhana atĩa, aciari nĩ marehete ciana na njĩra nene, nĩ mokĩte 100% kana nĩ percentage ĩrĩkũ ĩkinyĩte kũrĩa? Na marĩtwa njĩtagwo Lincoln Njogu na nyende kuga gwa kahinda gaka aciari matikinyĩtie ũguo no tũ expect gũkorwo hamwe na mũrata no megũka no so far makinyĩte. Ĩ mũcai. Aha. Thank you mũno Njogu, reke njaranĩrie na Ati? mũciari nĩgetha ngorwo ngĩaranĩria ũka kuja hii side nĩgetha ngorwo ngĩaranĩria na arutwo na rĩngĩ we nawe wambĩrĩrie na marĩtwa maku kũrora na gũkũ mbere ũcoke ũtwĩre wĩ ta mũciari wĩna guoya wa ciana ciaku kana mwana waku gũkorwo arĩ thukuru rĩrĩ kũragĩtuĩka kwĩna mũrimũ kana kwĩna kĩng'ũki gĩa COVID-19. Marĩtwa makwa nĩ Wairimũ wa Wanjikũ, ndĩ mũciari wa Ndima Kanini grade 4 na nĩ ngenete na ndirĩ na guoya ona hanini nĩ tondũ nĩ ngenete nĩ cukuru ũyũ nĩ woete makinya nĩ wĩkĩte ũrĩa wathĩtwo wĩke na nĩkĩo ndarehe mwana nani njũkire nĩguo hakikisha kũrĩa ndarehe mwana wakwa nĩ ekũrorwo na nĩ ekũmenyererwo. Nĩ ngũcokeria cukuru wa Ndima Kanini ngatho nĩ tondũ nĩ marutĩte wĩra mwega ũrĩa wothe mathĩtwo meke. Maĩ twĩ namo maingĩ na ciana nĩ irarorwo na ikaiga social distance na nĩ tũkenete ta aciari. Thank you mũno wa Viki. Reke njaranie na kairĩtu ke haha. Utaniambia jina yako alafu uniambie ukiwa home ulikuwa unakaaje, ulikuwa unafanya nini nyumbani na sasa hivi vile mmerudi shule unafeel aje? My name is Octavia Nyambura, and I'm happy to come back to school because I was afraid that I could go back to the same class that I was, but I'm happy to come back. Thank you. Thank you very much and all the best. Let me talk to this one and karibu hapa. Maybe your name and how does it feel now that you're back to school and what were you doing at home? My name is Dora Jack, and I'm feeling good to come back to school. And people here are conserving social distancing. And Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Na mwerekeri wakwa Wangeci wa Kariuki na mwĩroreri wa Kameme TV aranjĩra atĩ mathaa matirĩ mwena witũ no Wangeci wa Kariuki itanarĩkia itanakũnja indo ciakwa ningĩcoke ngahungure mathukuru mangĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thukuru ũyũ aciari nĩ mambire magĩtwo mũcemanio mamba mathomithio, arutwo nao nĩ mamba merwo makinya marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkia na koguo tũrerĩgĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ magũkorwo magĩkĩagĩra. Ndĩrahungura mathukuru mothe marĩa marĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ wona ndagĩa hinya na Ngai ahotithia nĩgetha mwĩroreri wa Kameme TV mathaa ma thaa 1 na thaa 3 akakorwo akĩmenya hihi mathukuru meharĩrĩirie na njĩra ĩrĩkũ. Mwaro nĩ waku Wangeci wa Kariuki nawe mwĩroreri wa Kameme TV tucemanie mũthenya wa rũciũ. Niĩ rĩtwa ndiracenjia no ndĩretwo Wahu wa Ngũgĩ na kuo gũkũ nĩ kaunti ya rũciũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ rũciũ no mũthenya. Gĩ mũno Wahu wa Ngũgĩ nginyagia mũthenya wa rũciũ ũgĩe na mũthenya mwega. Naguo thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Paul Naikuru ya irathĩro wa ng'ombe aramũrĩka gũcokereria kwa mathomo. Wa ng'ombe kũrĩ we. Thengiũ mũno Wangeci wa Kariuki na o ndeto ĩyo ĩragĩthiĩ na mbere na gũkĩario matũra-inĩ matiganĩte ona mwena ũyũ wa Naikuru no tũragĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka na hĩndĩ-inĩ tũrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Paul wa St Paul Naikuru ya irathĩro. Ĩno nĩ wodi ya biacara na arutwo nĩ makĩrokire ona o ũrĩa marakĩrĩgĩrĩrwo gũkorwo makĩroka mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya naihenya. Njĩtĩkĩria mwĩroreri wa Kameme TV ngorwo ngĩnyitanĩra na mwarimũ mũnene wa thukuru ĩno nĩgetha akĩmenyithie hihi kana nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatithia mĩtaratara ya thirikari harĩ kũhĩtana na gũtherema kwa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 thĩinĩ wa ciana thĩinĩ wa thukuru na mĩbango yothe ya thukuru ĩno thĩinĩ wa thukuru ĩno hihi ĩkĩhana atĩa na njĩra ya naihenya. Mwarimũ ũngĩkuhĩrĩria tu haha nĩgetha tũkĩaranĩrie nawe na ũkĩrora kamera citũ ũkĩambĩrĩrie tu na rĩtwa na ũkĩmenyithie mũrokire atĩa mũhingũrire atĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Bwana Gĩcimo, mwarimũ mũnene wa cukuru wa St Paul ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Naikuru ya irathĩro na Bondeni ĩtũmĩtaga thĩinĩ wa slums cia Bondeni na nĩ tũrokire o wega ta mũtugo o thaa 2 na nĩ tũkoretwo twĩharĩrĩirie gwa ciumia 2 na ciana cikĩingĩra nĩ tũkwĩharĩrĩirie o wega. Kĩndũ gĩgwĩtwo maingĩrie magĩthimagwo na magĩthambaga moko tondũ nĩ tũrarĩ na mũbango mũiganu ona gũtuĩka tuma na challenges kidogo nĩ ũndũ wa thĩna hihi wa maĩ tũtiuma na maĩ ma kũigana na ningĩ mĩtũngi ya gwĩthambĩra tondũ mbeca iria tũraheirwo nĩ thirikari nĩ nini no nĩ tũgeretie gũcihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire no nĩ tũrakenera thirikari ya constituency ya Nakuru East tondũ nĩ kĩroko gĩkĩ nĩ marokire na matũrehera mask harĩ ciana cia grade 4 na standard 8 na nĩ marehire cia kũigana na matũrehera sanitizers na mauga nĩ makũrũmĩrĩria mĩtũngi ya maĩ koguo nĩ tũra nĩ twetereire ndagĩka yothe nĩ magũkorwo nĩ igũkorwo igĩkinya. Ciana nĩ ikenete mũno tondũ ciũkire o ta mũtugo. Na cikenete muno ona riu cirathi-inĩ igĩthiĩ na mbere na gũthoma. Na nĩ tũracokeria thirikari ya mũgathe Uhuru Kenyatta nĩ ũndũ wa support ĩyo maratũhe nĩgetha tũhote gũcokeria ithuothe nĩgetha tũthiĩ na mbere na gĩthomo. Ingĩenda gũkũria thukuru no grade 4 na class 8 ina arutwo igana nĩgetha nĩ mũreka atĩ gũtigĩrĩra atĩ mwakorwo mũgĩkinyanĩria watho ũrĩa wa kũraihanĩrĩria wĩna arutwo igana na mũbangĩte kĩrathi? Thĩinĩ wa grade 4 ndĩna ciana 42 na kwoguo nĩ tũmagaĩte he irathi igĩrĩ o kĩrathi ciana 21 21. Kĩrathi gĩa kanana ndĩna ciana 25 nacio nĩ tũgeretie gũ keep social distance ya mita ĩmwe na nuthu tũkamagaĩra irathi igĩrĩ na ngwĩhoka at least nĩ tũgeretie kũhũthĩra mĩtaratara ĩrĩa tũhetwo nĩ kĩrĩa nĩ Ministry of Health na nĩ tũrathiĩ na mbere na nĩ tũkũgeria mũno ũrĩa tũkũhota nĩgetha tũgerie kwĩgitĩra. Nĩ ngatho mũno ũngĩnjĩtĩkĩria mwerekeri wakwa reke ngorwo ngĩigua mwario tu kuma kũrĩ mũciari wakwa akĩmenyithia labda kwa Kiswahili ulikuta shule iko namna gani kwa haraka tu? Nilikuta shule iko sawa, shule iko mzuri mpaka nimefurahia mwenyewe. Wakati nileta mtoto wangu sikuwa na expect nitakuta venye wametengeza, nimekuta kuna sanitizer, watoto wanapimwa nini joto. Ukifika pale karibu na darasa unakuta wameweka maji na sabuni, watoto wamekeep social distance. Asante. Wiroreri wa Kameme TV nĩ riboti tũkorwo tũkĩrũmanĩra na mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria gũkũmũrĩka ũrĩa kĩrathi gĩgĩbangĩtwo na ũrĩa ciana cigĩikarĩte ona makĩria nginyagia mathukuru mangĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru na thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Nakuru irathĩro. Nĩgũkũharĩria riboti ĩno mathaa-inĩ macio mangĩ ma hwaĩ-inĩ no ciakinya ciegera thaa 5 tũkorwo tũgĩkũrehera ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩmenya hihi nake gavana Kinyanjui arenda gũkiuga atĩa ũhoro wĩgiĩ na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru na kĩrĩa kĩragĩtuĩka namba ĩno nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka na njĩra nene mathaa-inĩ macio ma thaa 5 tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩgetha tũkĩmenye maũndũ ũrĩa maikaire megemainie na kĩng'ũki kĩa COVID-19 thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru. No ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mũno rũngĩ wa studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Kariũki handũ-inĩ ha mũhũri wakwa mbica mũndũ ũgwĩtwo Kĩgotho wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩ we Wangeci. Thank you muno wa ng'ombe kuma kaunti ya Nakuru na nĩ ndona mathaa nĩ mathira nĩ kũrĩkĩrĩria nginyagia mũthenya wa rũciũ. Nĩ ndona nĩ ũrutire wĩra mwega na no tũrathiĩ na mbere na kũhunjia injiri ya welcome back Kĩhumo. Thank you so much. We are so proud. Ndiamenyaga wĩ gentleman. Gentleman nĩ ndũ? Haya, we atiriri, we nĩ ũngĩanjĩra atiriri, ũrandĩki. Tondũ rũrũ wahiki makĩandĩka gentleman. Arigwo rĩu gentleman na Gĩkũyũ nĩ kuga atĩa? Rĩu rĩ, mũndũ no amenya reke ndige kuga arĩ niĩ gũtigatuĩke atĩrĩrĩ Nĩ ũrehũrĩra ndebe. Nĩ kĩhumo ĩ. Rĩu rĩ, maũndũ mau mothe nĩ magĩra na andũ nĩ makena nĩ ũndũ wa gũcoka gwaku nĩ ũrendetwo mũno. Kũrĩ andũ maraugĩte kuma wathiĩ nĩ mathire na rĩu nĩ macoka. Ithe ndũgũkĩona nĩ kĩrathimo. Nĩ kĩrathimo na nĩ moke tũthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra tũkĩrĩ hamwe harĩ hahĩtana tũgathondeka tũkĩrĩ oro hamwe o mũndũ arũgamĩrĩre harĩa arĩ. Okorwo mũndũ a itũũra rĩa na kũrĩa gĩcagi-inĩ kana gũkũ taũni o harĩa mũndũ arĩ. Ĩtiguo. Mũndũ akanĩrĩra na ithuĩ tũkamũkĩra. Good, good. Nginyagia mũthenya wa rũciũ tũgũtigana maono ngũririkanie kũrĩa Kĩnamba na Thubiri kwĩna mũgũnda 50 by 100 ciringi 80,000 ũkarĩha 40,000 deposit icio ingĩ ũkarĩha kahora kahora. Namba yao ya thimũ nĩ 0701 92 92 92 0701 92 92 92 mwaranĩrie na maono na nĩgetha ũthiĩ kũrĩa Kĩnamba. Nginyagia rũciũ niĩ Wangeci wa Kariũki ngũkwĩra ndũkaneire na ndũkanemene na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus. Na niĩ ngetwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ marika merĩ ma wathani ngwĩraga ndĩ wa Mwangi Maina nĩ awa tũrokanĩre gwathana. Oh. Riu no ukorwo na ũma atĩ nĩ bengi ya Equity.